mundu akwira tigana maundu mundu ma nduire ri akwira tigana na Ngai ni turingio kangwire atiriri baba nyuetago irungu tigana thoguo tigana irungu ni mwituke ni ihinda tigana irungu na no expect yako hera kirathimo na gakwe Ngai mamu nyuetago jeri tigana jeri ni mwituke ni mahinda riria mundu akwira tigana maundu ma nduire akwira akwereria Ngai no re mathira maria matunyitete na nikio turathoma Macaka ya 5 ati Jehova kwajerie mwe Jehova turone maundu maya matukorete turone umeneku witu turona tari kumena tumenetwo tukora maundu maya matukorete na maundu maya maratukora ri maratokora niki maratokora ni tondu ini twaregire Ngai tukiuma njira-ini ya Ngai nikio micii itu yaiyura mbaro State House ne bururi mugima ya makabira mothe aka 42 aka 46 na makabira mothe matirongoragia Ngai umwe ona mathai na iko maongora mao matihanaine ona maongora ma Mũjaruo matihanaine no na tu mona mena omweri aturage tuna makoya ng'ombe tuno hinde Kenya na maoya ng'ombe riu ri kiria kihoto kiria kihone atiriri iyo no political ni political gain kundu kugagiro ni tauni ingi mwa device atira Kenya ni mwa device although ndiendete siasa njira yoro wa magokona ingimura ake mathehebu mothe ake muthigiti akire Buddhist akire andu othe o mathehebu andu othe no le marongoragia ri makirwo no riu kira kwa hauri ni gya guthondeka mbara no gitume nginya andu aya ngimokirire maitike mau mangi mokirire Kristiano Mugikuyu aturagio na magongona na Mugikuyu ni mari ndugu na Ngai na kiria kinyitanagia Ngai na Mugikuyu na magongona na riria twaregire magongona no le maundu maitu mathukire na no kio twanjiririe maundu ta mau turaria riu hindi ya guo itu gutiari na hekio njuga kaingina ni gucokera gutire mecii na thena ta ya honoki na taruka kiorio kiurorio ngitwiria muno kwanyu muri akanitha muno yes ndamugeithia yes karibuni sana ni mujitire na ini kio ndagioka kazi kwenu karibu sana Apostle wa Muhehu. Thank you. Tukoretwo tugigwetha ni undu wa ngumo yaku uria koretwo ikinyaga guku nenda-ini cio kinyaniria na no twende kwaraniria nawe utwire maundu meri matatu megie unduire witu wa Gikuyu. Karibu sana. Asante sana. Dramo na nyuthera muhana mundu wa kengu muno urona kamwe na in a good mood. Nie tagwo Apostle wa Muhehu na nie thomithagia andu ni murutu wa magongona na ndi muheani wa kirira na ni koretwo hunjitie matuko maingi muno. That is why murajeta Apostle ti nickname ni ritwa ri thogora. Ni thomithia nduhoro wa maundu ma Ugikuyu na thomithagia na ndi murutu wa magongona na no ngiende mukinjuria uria mukwenda kumenya mundu wina kiuria uria ukenda kumenya na ukinjuria nagetha ndikimutariria. Tukwambiriria na kiuria giki Apostle wa Muhehu. Yes. Atiri na mundu ri citwaranaga atia kana ni wega kurutira mugunda waku igongona? Wa mbere tiri ni uri bara na ningenaga tondu ninyenda gwika undu na maandiko. Ungithoma thiini wa ibuku ria Jeremiah, in book of Jeremiah, na nawe tuthoma Gikuyu ti thoma Biblia ya thimo, tuthomage Biblia original ti thoma Biblia diluted. Ungithoma Biblia neno ndirathoma uhoro wayo kono anyitaga na kamera yaku ndirathoma Jeremiah 22 mweri wa 29 yugaga atiriri atiriri we thino thi yagwetwo maita matatu ni tiri uraririo okoro atiriri taigua uhoro wa Jehova ekuga u themenga mundu uyu atore atari mwana na atore mundu utakagia na munyaka matuko make mothe nigukorwo gutire mundu wa rucioro rwake ukona munyaka wa guikarira giti kia unene kia Daudi. Ukithoma Biblia tho ukikiambiriria imwe mwari wa 4 ndira ucokia kiuria kiu ndorio na my friend na kona njira etagwo atia ariga atiriri kiambiriria mwari wa 9 ndiriga atiriri nake Jehova akiuria Kaini atiriri muru wa nyukwa Habili eha nake Kaini akimucokeria akiuga atiriri nie ndioi kaya kire ni mumenyereri wa muru wa maitu 10 nake akimuria atiri ni atia wikite mugambo wa thakame ya muru wa nyukwa ni urangaira umete thi na riu ni wagwatwo ni kirumi kiumanite na tiri ukoragwo wi murume na tiri ni uri bara
na nikio onaga atiriri kwanyu ri inyuo muciaritwo kwanyu mugunda ucio wanyu ri mumete ki mutuikite ki urakora mucie wina ciana 5 6 7 nothe ni ma graduate no gutiri mundu ngiteithio ngi urakora mucie muri maga ng'ombe yo ndinginina ng'ombe icio cianyu itingiciarana ndingiciara ciana 3 giciaraga kere kuaga ina ihu kana ijire na igakwithia nginya gacau mburi mureithagia mwakinya mburi ta 30 gokaikaiyo kana gokanya mwigaciria na ndirari aciari angi kwanyu muroka murarithia nguku ore mwarithia nguku cia kinya nguku magana maigana ona goka kihuruto na gikioraga kwanyu na kwaria ngi gitiuragite ukajia kwihota ati ni utarafatinite nguku ciaku tirire maundu maria tiri urutagirwo magongona negetha ugakuya tondu tiri ne ta mutumia tiri ne mutumia to tiri ne guciara ciaraga na mutumia ne guciara aciaraga ogwo tiri uyu tuaya ri tuwikaga atia riria wagura mugunda ucio na munyite undu ungi ukithuthi kiambiriria I think 48 gutire tiri wa toho tiri gutire tiri wa toho either ni wakuheo either ni wa gutunyana either ni wa kugura either nira witagwo witemera wa kwigwatira gutire tiri wa toho na nikio wonaga muturaga na bara mundu angigura tiri ekaga atia wambere ungihe kenyambi wa kuheo ungiheo tiri ni thoguo kana muciari waku mundu aheaga muciari thenge wa muhe thenge agakurathimira tiri ucio waku na tatha negetha akurathimira ruciaro rwa kuhe rwa tiri ona ungithie kundu kuingi kundu kuria andu ingi mendagia migunda ni wiragwo mugunda utogora na 20,000 no ni ugutuhe thenge kana ni ugutuhe mwate wa guthie guciara na ni tukurathimire mugunda ucio waku na moigwo naguo metekere media mugunda wao customary from there naguo tiri wa kugura ri wikaga atia ungiukogure haha ndui magongona maria manarutirwo haha no korwo he mundu aturathondeka mithaiga kana orogi wa guthikoroga andu aria angi no korwo andu haha ri he mutumia wanyiteirwo kiainya handu haha hagitigirwo roho hari pin nikio rona ragurire handu mwaka mikorera ingira nyumba ikarepa nginya cocio mukuru wi kuu ni tondu he kigongona kiari pin kiaragia ukona handu haha mwagura ri ni hari roho he mutumia wanyite wa he andu matharagiria hau makameta green rose ugakora riri ogwo mwatharagiria hau ri kana ogwo hau hatharagirio ri inyu mwagura mwaka ri to mutina thahora huhoire irari kuu ri ukona kuingira kigongona giotharia ni kiraigwa muruthuri ni akomana maidi ni rakomana sister ya muka ni enda ukomana mother in law ukaigwa nake mutumia nginya muruti wa wira kwa guciharogiri no aramwadimaya mundu wa guthambia ngari aradimaya nginya soja tondu he kigongona kiaragia ukona andu haha ri mugunda no wari mugambo ndukanendio no mukwenderia ndangikwira tondu arenda mbeca riu mugatura na bara ni tondu ngomici komete ni inegenaga na tingenu tondu ciaregete mugunda uyu wendio no nginya murute igongona negetha tondu nyu muka mwaigirira ngomi-ini ciene nikio muonaga nikio moro oigwaga utuko indo ithia mabati iguru andu maguceragira iroto njuru urotaga nduratherema kumwagura undu theremaga ni tondu wanyitirwo ndira ni ngomi icio ciakorire kuu cia mugunda ucio na ti cianyu kuma hau mugunda ucio ri ugakorwo mugunda ucio ni uthikanitwo mugunda ucio to ni uri kaburi ri ngomi icio ikomete ri nicio wokire ngomi ni ciene nikio turaka nyumba yakinya handu konyo byo ndera guikara guthama urenda kwendia mucio no tari mureku urakire kamucie kau ndi urakendia ku indo cio ka gukuhura kamucie kau urakire ri nyumba urakire aracoka yoka yatoka ni ya ngoroba 2 kana 3 ni yoka yatukite nikio turutaga igongona ria tiri negetha tiri cio tukawigwatira ugatuika witu no gatwitikira no kia gwika uguo ri tiri wanyu uturaga na bara umuhuraga umugiaga tondu mukigongona-ini kiria gitari kianyu sawa jitagwo Muthoni handu ha DJ Sonie no njurie igiona sauti kidogo my sister igiona muthuri ahikie ndina ndona weigwa ndinaigwa ritwa rakuyaga Muthoni handu-ini ha DJ Sonie gwenda kuria atiriri igiona muthuri ahikie ndina mwana ri ni mitaratara iri kwagirwo kuhuthira na ni ithani na kiuria kingi ingikorwo he muthuri ahikia na ndareretwo ni ithe mumuciari jagirwo gutwa mwana ucio atia jagirwo gutwa mwana ucio okay ungihika wena mwana
niguo oria kia mbere ukihikio na mundu wina mwana we wina kana ri wage no kuhuthira jego kuhuthira mitaratara iriku ingikuhikia wina mwana maundu ni meri akoro oroimire kwa muthuri ko ndurahikitie oroima na muthuri cio ko ni akoraciirie tomba aciari mamba kuraga uthoni uria tondu aciari nio athoni aciari nio makao mari athoni nie kuria nguranite ndire muthoni nie ndi mwana kuria nguranite tondu ngurite mwana waku ne nikio jitaga mai mathaini lo kamwita matha oguo agikorwo mundu ria ndakugurite ni ndugo mwari kana ikirite wake miaka 5 ndakugurite ona korwo ikirite miaka igana mutumia atigo ikarania mutumia atigo ciarithia mutumia ni kugura oguo ko ndagurite inyo no ndugo cianyu mwari ona tuge no kaumara ya fulani mwagura kuma hau akorwo ndwahikite na wina mwana na uciarithia kwanyu no nginya tuhate miruru nigetha riu njoke ngioke ngenjie mitaratara ya kugurana nigetha utuike mutumia wakwa ucoke mwana uyu ndimuciare na mburi atuike wakwa to mugikuyu aciaraga na njira igiri either biological tuciaraga kana njiare mwana ucio na mburi na ndiciara mwana ucio na mburi even in a spiritual world mwana ucio atuikaga wakwa na wa muhirega bitu automatically twanyitana haya giakire woria mundu uyu ukuhikitie ri ndaretwo ni ithe agikorwo ndaretwo ni ithe wa mbere menye mwana ucio akirwa single mother twanyitanira agikono asingo mathari mwana uyu mwaciara ri mamu wao ri wa mbere ri mutingigitwiri githathi kwanyu mwana uyu mwaciara mugutua kwao na tondu mwana kio ni akiri na nyina ri na ena anko ri mutigo gitua kou hatire hau atiko na bara tondu ndaretwo ni muciari ndaretwo ni ithe hati andu turatara ithe tutaraga atire ni njiraga ni ndaragiria thuri wega muno kuhikania na guciara ciana 10 kugutigo tumaga witwo muthuri tuna thuri angi akoro muno na matire mahikania no metago wa thuri tondu moimire ejio makima eji yake makithie eji yawa na kana makiuma riu metago thuri no athuri acio ri matire magura aka ao mutumia ucio maikaraga nake ri ne ndogo mari na guteterithia ngwire o mutumia uria ohiketio nenie ingiaga kumugura ona tuciarite airetu nake kana gore ndimugurite na ndimuracirie acoke tutigane ahikio ni uria maciare airetu na kihiko kia mbere uthoni wa mbere nduaragitwo muire ciana iria maciana mundu uria cika neni ikaraciria tondu ndagurite nyina nikio turoiga na tondu muiretu akona runo rwa nyina na muiretu tondu ndakigurite nyina ri uguo no nginya akorwo ndikiri wake ndikire wa mwena ucio muiretu mwana ciana ni ngukiracirio ni ngurehero indo haya mutungatiri ni njitagwo Wanjiru wa Wambui andu-ini ha Gikuyu Flavor Media kana Nyarari ya Murang'a ni ukoraga taringi hihi kwanyu hari andu mamu wanyu kana sister ya mamu wanyu manahika kihiko kiu gigathie uguo magatigana na muthuri wake ni hihi kuringana na Ugikuyu ri hari ndira cifuataga mundu muiretu taringi mamu wanyu ni matiganire na baba wanyu sister yake susu wanyu taringi ni matiganite kuringana na Ugikuyu hari magongona bati gukorwo ngiruta nigetha hihi undu uyu ndukana njokerere ni riria ngenda kwambiriria mucii thengi Wanjiru Mugikuyu aturagio na magongona na Mugikuyu ni mari ndogo na Ngai na kiria kintanagia Ngai na Mugikuyu na magongona na riria twaragire magongona no na maundu maitu mathukire na nokio twanjiririe maundu ta mwitu turaria riu hindi ya guo itu gutiari na hekio njuga kaingina ni gucokera gutire mecii na thina ta ya honoki na taruka kiorio kiurorio gitwiria muno kwanyu muri akanitha muno aria amutaratara wa kanitha mutigira kuma kanitha muka kwirwa atiriri ciocio netitie kiondo ciocio netitie gitaruru ciocio netitie mukwa mutikwenda gutwara tondu wakora mutungatiri arenda mbere cia mukandarie riu arakwira tigera maundu mau ni mahituke na ihinda maundu mau ni mathiru riu gutiayo na maundu ta macio ungithio tuerie kiria kiratuma kwanyu kugia na ritwa ritagwo Wanjiru ritahikaga ri kana ciana cia mundu ri tuagwo Kariuki tihikaga na itihikanagia ri ungitueria no nginya hakorwo he kaundu kari kana hau matekite ethire mari agio na nejua akauga ungikona mucii mundu akihurwo ni ng'ombe menya ng'ombe yo ya kuhura ni ng'ombe yo yari ya ni gwitie titio mukarega kumitwara
nĩkĩo arakũhũra nĩgetha ĩthiĩ nĩtũnyitanĩra na ũgatuĩria ũmenya mĩciĩ Honoki ĩna thĩna na Honoki mena thĩna nĩnguona ndikũigua hinya comment ũrĩa comment ta rĩu ũngĩaria ũguo aria ũhoro wa Honoki ũguo ndagweta ũhoro wa Honoki andũ arĩa marumanaga ti arebi twatigana mũrebi arahutĩrio nĩ Honoki handũ hoke atuĩrie kĩrau oya namba yakwa ya thimũ ĩrĩa heanaga kaingĩ ngauga nĩ 0718 68 76 76 na ngagũthiĩ YouTube na TikTok na Facebook wĩkĩrwo mwĩu na nĩ ũkũnyona mũndũ ũcio andũ hoke amathe kĩrĩra ta haha tũteithanie rĩ arerwo mathiĩ makahoe for example ndronio mũndũ ũngĩ ũrokire anjĩra atĩrĩrĩ we kanitha-inĩ mĩaka 14 na thomete kanitha 6 na o kanitha thiĩ rĩ ahoyagĩrwo na korwo mathĩna make nĩ mathira na roho wa thĩna ũgakũmithio athiĩte kanitha ũcio thĩ wakĩragwo rĩu nyũmba ĩyo rĩ rĩu ũkuma kũu wĩikaraga singo rĩu ũgũthiĩ double woma double ũthiĩ self woma self ũgũthiĩ gwaku o mwaka ũyũ na mwaka ũyũ ndũgũthira rũgoma na gĩcunjĩ akĩhũrithia na kũrũgama kĩrĩa kũruta atĩrĩte mĩeri 3 rĩ singo ĩrĩa kahingwo nĩ landlord ona ndanathiĩ double singo ĩkahingwo nĩ landlord mathĩna mamwatakĩte kũmwataki nĩkĩ nĩ tondũ nĩ twaregire ũndũire witũ na ndĩmwĩre ũũ njugaga kaingĩ na nĩ njugaga na nĩ tũgũthoma maandĩko ũngĩkaigua mũndũ arakwĩra tiga na ũndũ wa ũndũire rĩ tanyita icigo ici wega nĩgetha mũthimo kamere ũngĩgua mũndũ arakwĩra tiga na maũndũ mau nĩ ma ũndũire mau nĩ maũndũ ma ũndũire tiga namo mũndũ ũcio nĩ thũ ya mũtũrĩre waku nginya gũkua na nĩ thũ ya nginya kĩrĩa wĩna kĩo for one ndũire nĩ Ngai nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa Ngai lili rĩrĩa augire na kanua gake nĩguo wĩtagwo Wanjirũ Ngai angĩũka augiuga niĩ njĩtagwo ndũire reke tuo thĩinĩ wa maandĩko nĩgetha matikone tarĩ kũhũra kanitha niĩ ndihũraga maũndũ maya ndĩratũthome thama ithatũ na ndĩmĩthomaga kaingĩ mũno ĩno thama nĩyo mwĩtaga Kutoka na Gĩthweri mũthũngũ mũkamĩta Exodus mũhari wa 13 nĩcio tũgũthoma na 14 haha nĩ Ngai mararanĩria na Musa Ngai era Musa atĩrĩrĩ nake Musa akĩũria Ngai atĩrĩ rĩrĩa ngakinya kũrĩ ciana cia Isiraeli ndĩciĩre ũũ Ngai wa maithe manyu newe ũndeketie kũrĩ inyuĩ nacio injũria atĩrĩ agĩtagwo atĩa ngagĩciĩra agĩtagwo atĩa hihi ĩyo nĩ thama ithatũ 13 reke tũigue ciugo cia kuma kanua ka Ngai we mwene nake Ngai akĩra Musa atĩrĩ niĩ ndũire korwo no hote kuongerera wone kiugo gĩkĩ haha ndũire kũrĩa rĩtwa na capital letter atĩ niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire agĩcoka akiuga atĩrĩ ĩra ciana cia Isiraeli ũũ atĩ ũrĩa wĩtagwo niĩ ndũire nĩwe ũndeketie kũrĩ inyuĩ ũguo ndũire nĩ Ngai rĩrĩa mũndũ akwĩra tigana maũndũ mau nĩ ma ndũire rĩ akwĩra tigana na Ngai nĩ tũrĩngĩ akangwĩra atĩrĩrĩ baba nyuĩtagwo irũngũ tigana thoguo tigana irũngũ nĩ mwĩtũke nĩ ihinda tigana irũngũ na no expect yakũhera kĩrathimo na gakũhe igai mamu nyuĩtagwo njeri tigana njeri nĩ mwĩtũke nĩ mahinda rĩrĩa mũndũ akwĩra tigana maũndũ ma ũndũire akwĩra akwehereria Ngai no rĩrĩa mathĩna marĩa matũnyitĩte na nĩkĩo tũrathoma Macakaya 5 ati Jehova kwanjĩrĩria mwe Jehova tũrone maũndũ maya matũkorete tũrone ũmeneku witũ tũrona tarĩ kũmena tũmenetwo tũkora maũndũ maya matũkorete na maũndũ maya maratũkora rĩ maratũkora nĩkĩ maratũkora nĩ tondũ nĩ twaregire Ngai tũkiuma njĩra-inĩ ya Ngai nĩkĩo mĩciĩ itũ yaiyũra mbara ũũ nĩkĩo rakora sisters matiraranĩria atĩ in fact kana kaiua sister gagwĩtaga gĩtata kĩrogi tondũ nĩ konirio nĩ nyina we ndũrĩ mwega na we ũkĩonia ciana ciaku tata we ti mwega nĩ mbeũ ĩrĩkũ mũhanda thĩinĩ wa ciana icio igakua nĩ ũkũrũ o imeranĩte itirĩ hĩndĩ ikendana tondũ nĩ mwahandire mbegũ njĩru thĩinĩ wao na tondũ mũrĩa rũgunyu mũreka ũguo rĩ mũinĩte mbea cia kanitha ciandĩkĩtwo marĩtwa ma ikundi cianyu na makanitha cianyu mwĩna nguo ndaihu nĩ mũhũra drama nĩ mũhoya mwĩhingaga kũrĩa na kũnyua nĩ mũkecaga no rĩrĩ karĩ Ngai ũrĩkũ ũcio ũrathiĩ kũmatha ũtambirie kũmathĩra gwaku mũciĩ na aciari aitũ njuge nĩ matũhĩtĩirie mũno tondũ nĩ matũimire kĩgongona nĩ maimire ciana magongona na nĩkĩo njugaga nĩ kũrĩ igongona rĩa irigithathi warathimire irigithathi ũrathimaga ciana ici ingĩ ciaku ciothe nĩ kũrĩ igongona rĩa ciana ũngĩthoma Ayubu 4 kwanjĩrĩria mwari Ayubu 1 kwanjĩrĩria mwari wa 4 nĩ aragia ũhoro wa ciana kũrathimo ũrĩa mũciari arutagĩra ciana ciake magongona agacirathima na nĩkĩoneria mũciari atĩrĩrĩ we mũciari nĩrĩ ũrĩ wathĩnjĩra ciana ciaku cirutĩra igongona rĩa gũcinyitithania
ikore cio guciro ni ati mami ni atunyitithanagia baba ni atunyitithanagia ni twaragirio ciana ikore ciare ni tacio ni irianagira ni kiora wana ne hathia kamena ari angi ona atonga kana kamwari nyina kaga guthoma nena mbia kabarare kirabu akigurira maraya njohi kana rume njohi no ndangiteithia ciana cia muru wa nyina tondu gutire gituge mwahandire tondu we ni worire kanitha-ini ukirega igongona ria guita thakame ria kunyitithania ciana ukio thakame ya Jesu ni aitikire na ti uru na to ni aitikire ri ciana ciaku cia menana niki sawa. Heana andu a mau gwatuikite riria Kenya yagiaga wiyathi ni mari makirenga kigongona na riu nituronire mundu gwitwo president agiaka kanitha akiuga ni agoka kanitha kuria State House. Hihi kigongona kia mau ni kiratwarana na uhoro wa kanitha kana ni atia guthiaga uhoro wa igie undu icio ni raini igire ithiete kugona na guku kunu ta kuate mai no mathi no ku mai no mabate. That is kigongona kukira kwa State House, that is political. Na Mugikuyu ndoi siasa ndekaga siasa ndoi ndari maundu mau arongoragia Ngai kigongona giakagwo kuria kwimitiria irutagirwo magongona ta mikuyu na migumo iria giakwo thingira-ini wa iregire thingira ucio ni wa bururi kuni gwakwo kwa kuiga taito ya bururi nituranyitanira kigongona kia Ngai giakagwo ni athuna gikarongorio na ni kire nongorio ciakio na ni kuri kiria giakagwo totariu ri ungera kukura kwa kigongona kiu ri kune national State House ne bururi mugima ya makabira mothe aka 42 aka 46 na makabira mothe matirongoragia Ngai umwe ona mathai na iko magongona mao matihanaine ona magongona ma Mũjaruo matihanaine no na tu mona mena omweri aturage tuna makoya ng'ombe tuno hinde Kenya na maoya ng'ombe riu ri kiria kihoto kiria kihone atiriri iyo no political ni political game kundu kugagirwo ni tauni ingi mwa device atira Kenya ni mwa device although ndiendete siasa njira yoro wa magongona ingimura ake madhehebu mothe ake muthigiti akire Buddhist akire andu othe o madhehebu andu othe no le marongoragia ri makirwo no riu kira kwa hauri ni gya guthondeka bara ona gitume nginya andu aya angi mokirire maitike mau mangi mokirire Kristiano ugu hau atire handu irokira no horo wa gongona wa mau nio mego na ndio athuri marecokaniria and I know that na ne mekwibanga na ne marebanga no ndimaririe ni maraka kigongona niguo gwakwa kigongona kiria hoyagirwo Ngai athuri no maranyitana matura na matura ngoko na ngoko ne megucokanira na no megwakira Ngai kigongona. Yes, njitagwo Kabui wa Mwangi na kiuria giakwa ni riri wa channel iriku kwa Muna Njomo. Yes, ruracio rwagire gukorwo rugitabanio na njira iriku kuringana na Mugikuyu na niki gitagirire kwaga thiini wa ruracio. Okay, topic ya ruracio ni topic ine muno tondu wa mbere muhiriga kana ng'ongo ni irio ngorani wacio tondu ukuthii ukaigua ngimetagia mburi 99 muiyuru akimagetia 160 akiwakora makire no kora wa fulani andu hametie matariro mburi no ria cio yatarirwo maruga matare na mburi ya riu na mugo matare na riu ukaigua marakora mburi imwe ni ngiri 20 na no hinya wikorwo ukinyetie kwonete mburi ya ngiri 20 kwamenya kuu ni kurithia andu kiagararu mitaratara ya ruracio ni riho na nikendagio ni topic ikoragwo ri ndaihu ndorigoria ciuria igiri kiria ingĩamba gũcokeria ati this kiunda gũcokeria ati andu mero maguranaga nikio tugaga muiretu aguragwo na runo rwa nyina na muiretu ndaguragwo uria munini mbere ya ria akuru kana uria mukuru tuthiaga uguo na ũgĩtuĩka nĩ ũkũgũrwo we munini tondu rĩgĩroko nĩ ũkĩrathimitwo ũyũ mukuru ndakĩ no hoti nĩ kũrĩ ũrĩa gũthiaga na kĩrĩa kĩrutagwo uria ithe arutagira mũirĩtu uyu mukuru nagetha akamũhirutĩra mbũri ya mũhingũro akahingũrĩra angĩ nagetha ono makĩgũrwo kĩrĩa gĩtagĩrĩirwo nĩ kwaga thĩinĩ wa rũracio is a very good question. Kĩrĩa gĩtagĩrĩirwo nĩ kwaga thĩinĩ wa rũracio nĩ njohi ya mũratina. Kĩndũ kĩngĩ gĩtagĩrĩirwo nĩ kwaga thĩinĩ wa mũirĩtu akĩgũrwo nĩ indo iria cietĩtio cia mũgambo, icio itiagĩrĩirwo nĩ kwaga na icio itithiaga ciĩ mbia. Kĩndũ kĩgĩtaga thĩinĩ wa rũracio nĩ mwate na harika na itithiaga ciĩ mbia, ithiaga ciĩ mwate na harika nginya mahũngũ nĩgetha ithugume kũu na ime kũu. Na korwo we ha mũthikĩre nĩũranjĩra na nĩũranjigua na we mwate na harika wetirio mbeca, menya ĩyo yarĩ kĩu kĩarĩ kĩmandi, ĩyo kĩu kĩarĩ gĩtoyo, ĩyo yarĩ pati, thiĩ ũtware mwate na harika.
na nä kä orona nä tå raikara må no nä waraikara wega na må tumia waku na må karacira må gathiä wega må tarä mwaracia no rä rä a mwaracia mbara ikanjia tondå then nä tå gä te na aciari akoroku aciari matarä na tha na ciana aciari mataraiguĩra ciana tha aciari oragani no ndä mete å guo tondå nä atuä kire wa å rä a wä na kanyamå nä we wake å rä a å tarä kä ndå ti wake tondå Njoki nä arä gå kä ra Njeri na gå kä ra Maina na Njeri mationagwo tarä andå na rä u rä wa mbere menye må ciari wahanda mbara ya ciana ici itikwendana icoke ciana ciao itikwendana ciana ciao citikendana we rä å rä å kiri-inä rä watiga mbara itakahota kũhoreka na rä u acoka å rä a wagĩa na roho wa Ngai rĩ eta arĩa angĩ macokanĩrĩre rĩ mami nĩ arĩ ũmwe acapotaga mũno kana baba nĩ ũrĩ ũmwe ũrĩa endete mũno gĩo kũmwenda mũno amũiyagĩra thiri cia ũrĩa arĩa angĩ marabanga mbara ikambĩrĩria hau akiuga atĩrĩrĩ indo icio ciagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo thĩinĩ wa ũgũrani itegwo nĩ kwaga nĩ njohi ya mũratina na mwate na harika tondũ njohi rĩ ona nĩyo wakundega gatagia ngaĩ mata makoneka ma kũrathima ciana na wĩragwo njohi ti yaku nĩ ya mũhĩrĩga na tugaga ya mwana ndĩitagwo kunda ũtihere ciana ũninĩre ciana ici ndirũ na ing'ũki ũrathimĩre mwana njohi ũnengere mũhĩrĩga manyue nĩ yao tugaga mũirĩtu ũgĩciara ũkĩrera ũgĩthomithia nĩ waku no harĩa agakinya nĩ kwenderio ti waku nĩ wa mũhĩrĩga we nĩ watũretera mũrigo ũcio wothe no nĩ wa mũhĩrĩga noguo mama ũrĩa wĩkĩra ngobu noguo ũrĩa ũkorwo na gũkũ icice othe ũmũmetera matũmĩre bĩa moke mendie mwana twane wao metagwo nĩkĩ to nĩo makuĩte ndĩra nĩo mena rũrĩra nĩo mena kĩrathimo moke marathimĩre mwana ũcio wanyu na rĩciaro rwake na nĩ makaa mũno kuona mũndũ mũciĩ wĩ mwana wĩ mũirĩtu ũtarĩ mwana mũirĩtu wa 30 wagire mwana mũirĩtu wothe wagaga mwana kĩu nĩ kĩrĩa ndeheana hĩndĩ ĩngĩ nĩ topic ndaihu mũno ahingũragwo kana aninagĩrwo ũthata nĩ mamawe brother ya ithe na igongona rĩa ngoima okaga na ngũmia mĩkuĩte na mũgongo mamawe na nĩwe wethaga nĩ igongona rĩrutagĩrwo nja nĩ igongona rĩmwe marĩa me maithori mũno thĩinĩ wa mũhĩrĩga nake mũirĩtu ũcio akaheo mwana ti mama yokomaga nake ndauga igongona nĩ mama yo mũrutagĩra igongona mũirĩtu ũcio agathatũka nĩ ũndũ wa rũciaro mama agaramiaga nĩ tondũ wa rũciaro rwa mwarĩ wa nyina akuaga mũrigo ũcio nĩ tondũ wa rũciaro rwa mwarĩ wa nyina rĩu rĩ nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ twarai mwate na harika mũkĩracia ũcio ndũkanage ndũkanatarwo mbeca njohi ndĩkanatarwo mbeca na gũtiracagio na soda ro mũciĩ wothe ũracĩtio soda kansa yambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo ro mũciĩ wothe waracirio maugire tũtikwenda soda tũkwenda iria tũtikwenda njohi tũkwenda iria rora kana nĩ mũrĩithagia ng'ombe mwerekeire ng'ombe kuma hĩndĩ ĩyo ĩiyagwo ĩnjiairĩ mũtirĩ mũnyaka mũkoragwo nao nĩ tondũ nĩ mwagararire kĩagararo kĩa rũracio. Thengio mũno njĩtagwo Chege wa Njoki na he handũ wahutia hau orio channel ĩrĩkũ Chege wa Njoki okay orio he kĩũria worio nĩ mwanake ũyũ na nĩ wakihutia hanini nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ family ũguo aiga ahonoki matiendaga ũhoro wa njohi thĩinĩ wa magongona mao hihi nĩ mathĩna marĩkũ nĩ kũrĩ thĩna ũngĩũka kumana na kũrega njohi ĩitwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio wa mbere kĩhiko kĩu kĩanjagia mageca hau kĩu kĩanjagia mageca hau true njohi ĩno mwaregire kũneana rĩu nĩ inyuĩ mũtũraga mũnyuaga nĩ kĩrokora mũciĩ anake nĩ ana medigiri nothe nĩ arebi makomaga kambĩ ona nĩ maregire wĩra ndĩrathire mũciĩ ndĩrathire kũndũ ndĩrakora mũciĩ na mwanake pilot ũtũraga ndege ya Amerika na akamĩcokia no nĩ aregeire kĩrabu okaga gũthaithwo nĩ andũ a Kenya Airways makamũkora kũu magoka makamũthaitha makamũgũrĩra makamũhe iheo kamera nĩ ambai mũthi mũndũ taroko atorokera magĩthiĩ kũu mamba gũthiĩ na manjohi marĩa ma whisky ambe akunde ambe anyue mote kwaria agathaithwo njiguaga nĩ atigarwo nginya 50 kĩro nĩ ũgagĩũka Wednesday sawa na ndangĩthiĩ tondũ he kĩgongona kĩa njohi kĩaragia nĩ njohi ĩrĩa mwagire gũtwara na hĩndĩ ĩyo ũraigua guo rĩ ithe rĩ nĩ bishop nyina rĩ no mũnene kanitha-inĩ bara kwa mĩciĩ koga nĩ matira magĩtheka kanitha nĩ matheka na makahũra na magathoma ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ no magĩkinya mũciĩ thĩno mũkorete hau tondũ makĩhũra kona ũguo kambĩ na ngari yao nene rĩ mambaga gũtũngwo nĩ mũriũ mũrĩu na mwarĩ wawe mũrĩu ũrakora mũciĩ andũ maranyua ciana ciothe na twana twao rĩu ũrakora ciana hena nyina na ithe mũtiranyua
no to nä mwarithire ciana ici kĩagara rä hatirä gä keno mwä nakĩo nĩkĩo njohi nĩ must ĩrutwo either wĩ mũhonoku kandrĩ moku na waga kũruta rĩ hatirĩ na thĩna mũtikũgiana ĩgũtũra ĩnyuagwo gwaku tondũ thirĩ ũtarĩhagwo no worogi rĩu nĩkĩo ũrakora nginya mũirĩtu waku ena ciana ithatũ andũ nĩ ciao ona na mahathana ti maithe ũmwe tondũ ndarĩ nĩ wao nĩ kĩguna njeci na nĩwe mũrehire maũndũ maya mothe nĩ ciana ciakwa itihikaga nĩwe waragire kĩhiko kĩao wĩ mũciari niĩ anake akwa matihikanagia marakĩhikania atĩa na ndũrĩ wagũra nyina marahikania atĩa na ndũgũrire nyina mũtaratara ũrĩa kwagĩrĩire wagira ndarerai mbeca gũthiĩ tũrwo ngiri 500 twarũkĩre nacio rĩ kana ceki ũkĩandĩka mũndũ ndagũragwo ta mbũri mũtumia ndagũragwo ta mbũri au tondũ aumaga mbũri mũtumia ndagũragwo ta tĩri tondũ mũtumia nĩ tĩri nĩ tũranyitanĩra na nĩkĩo mwĩko akorwo na mori ithatũ twĩ mori ya mũirĩtu mori ya irigũ na mori ya ng'ombe tondũ icio ciothe nĩ gũciara ciciara ũguo rĩrĩa warega kũruta njohi no nginya ĩnyuogwo must hatirĩ shortcut na mũthikĩra mũnjĩrĩri wakwa aranjĩrorera nĩ araiguĩra wa mũhĩhu arauga ngoiga njohi ĩyo nyuogwo kwanyu shortcut twara thiĩ mũracie njohi tu angĩkorwo mamaguo ũkĩrua ndwamũtwarĩire tũtũrũme tũtano na njohi rĩ na mũratina rĩ ũgũtũra ũnyuaga na ndũkarathimĩre kĩhiko gĩaku gĩtikarũgama nĩkĩ tũheaga mama indo tũheaga irua nĩkĩ tũhoyaga irua nĩgetha tũrathimĩrwo ũruru tondũ ũruru nĩguo ciaraga rĩu ũngĩaga kũrathimĩrwo ũruru ndũrĩ na maciaro ma ũruru ũcio waku ũgũtũra ũguo ũhangaikaga tũraikagĩragia ũgate ũkaikia ũgate ũkahikia ũyũ ũgate na nĩkĩo mũno nĩ cases ici ciroima mũno ũkona mũthuri nĩ akua konaga ciana ingĩ cioka atumia angĩ ta 8 wena twĩrĩ wena kamwe arĩa mahikĩtio na hĩndĩ ĩyo nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kwarĩ irongo warĩ mũciare ona gukeho irongo icio nĩ agĩrwo na guka nĩ gwaga mũgũnda ũyũ nĩ wake hako hena your sister ũngĩmũkora rĩngĩ manyitanagĩra na mũtumia ũcio wateirwo koguo niĩ na baba nĩ ugaga baba ona tana kwene ugaga mũgũnda ũyũ nĩ wa irongo rĩu ũcio nake your sister rĩ akareherecia mwana ũrĩa bau tondũ guka ndĩrĩ ũndũ tocio atiĩtio iga na mũtumia ũyũ ndarĩ mũgũre na kĩhĩ gĩkĩ gĩtiahoirwo irua rĩu nĩkĩo kuogothanĩtio ũtaramenya ũkorĩa kũhana nĩkĩo mũratonga na ũtonga ndũranyita moko nĩkĩo mũratonga ũtonga wa kũrĩrĩmbũka mũgacoka ndĩkĩrĩria hanini topic ĩyo njongerera njuge atĩrĩrĩ nĩ twaregire mathiko-inĩ kũragia kĩũria gĩa atĩrĩrĩ mũtigaire ũyũ wĩ haha rĩ no wĩ na thirĩ wake tondũ nĩ haha gũtirĩ mũndũ tarĩ na thirĩ wa mũndũ na hatirĩ mũndũ ũtakombithĩtie kĩndũ ũguo wĩ na thirĩ wa mũndũ nawe mũrĩ na thirĩ waku na atĩrĩrĩ ũyũ rĩ no wĩ na thirĩ wake kiu nĩ gĩatigire kũrio na nĩ makanitha maninire rorai nĩkĩo mũkombaga mũrakoma mũkarerwo nginya ingĩretwo acũra tondũ nĩ mwaitĩrĩo roho wa thirĩ mwaregire kũrĩha thirĩ wa guka wanyu mũgĩcoka mũkĩongerera mũkĩrega kũrĩha thirĩ wa baba wanyu na thirĩ ũtarĩhagwo na ũhorogi nawe rĩ nĩ wakombete thirĩ wa mũndũ wakuire ũkĩrega kũrĩha ũkĩona to nĩ akuoyo na ngiri ciake 500 200 rĩ ũkĩrona wagwĩra ndwagwĩrĩire mathĩna makwambĩrĩria hĩndĩ ĩyo thirĩ ũgũtũra ũrĩhaga nĩ tũrĩhaga mathirĩ na tungatĩri mwanjĩria kũria tĩrĩ na ma-MC imwe mathiko-inĩ no wĩ na thirĩ wa ũyũ nake rĩ erarĩ na thirĩ wao nĩgetha tũcemanie thahama twarĩkia mathirĩ mau marĩhwo na nĩkĩo kũrwo nĩ mandĩko no nginya tũrĩhe mathirĩ sawa hanini sorry ngĩrĩkĩrĩria na ũhoro ũcio tũtanehera kĩũria-inĩ kĩu rĩ kana nja-inĩ ĩyo rĩ rĩngĩ guka nĩ ahurũkire nahurũkire kiuga gũtikanaitwo njohi mũciĩ ũcio na rĩngĩ niĩ nĩ nyendaga gũitwo njohi nĩ ũndũ wa gũka ngĩtaũkagĩrwo nĩ harĩ mĩtaratara ya gũcokerera kũnina mũgambo ũrĩa watigĩtwo nĩ guka guka nĩ mũtwe ena nĩ twatuĩtwo mũtaratara ya kĩanjĩrĩria hau ĩni nĩkĩo njĩtagwo nĩkĩo ngũka na atuĩ hau rĩtwa rĩa guka ũrĩa nĩgetha ugũkũ nĩgetha tũrute magũrũ twetera njohi na nĩkĩo ona for example tũragĩtwa simu nĩ kwanyu nĩkĩo na kwanyu kwĩna mbara hana ũguo no kaũrĩa thika ingĩ ũgakora hata rĩu for example wendera na wĩ fresh ndũkĩnyuĩte ũgakoraga ndũngĩhota kuoya kamera ta ĩyo ũtambĩte kũgũthaka flash kũruta roko ũkoneka wĩ mũndũ mwega na mũkaugua amenya nĩ ũnyuaga rĩ noguo nyuaga noguo maũndũ maku mathũkaga njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ njohi ti njũru nyua njohi na mũtaratara no kanyua njohi njega njohi ya ciringi 30 rĩ ĩrakũrĩa kaĩkĩrĩtwo kĩ na nĩ wakoma njohi ya mũndũ agũthaga ũguo na gũtirĩ mũndũ nyuaga smile o mũndũ akunda no tondũ akunda thumu nũku arakua rona mũndũ ũkundĩte mũratina akaga smile tondũ anyua njohi njega ũguo nĩ kũrĩ mĩratina nĩkĩo igongona rĩrutagwo nĩ akugũkwo mũgambo ũrĩa wĩigĩtwo na nĩ rĩkĩrĩ mĩtaratara yayo yes thikũ ici rĩ nĩ njĩtagwo Mondis akuma kwa Mondis TV
thikũ ici warora mbeũ njĩthĩ-rĩ, nĩ ũrona maũndũ gwakinya nĩ maũndũ ma ihiko nĩ macenjetie. No ũcemanie na mũndũ mũradĩti, ta mũirĩtu ũgakora aradĩti mũndũ rĩngĩ nginya ta mĩaka 3 na mũndũ ũcio ndarĩ aramũhikia. Ũbatiĩ rĩngĩ gũkorwo wĩna mwanake ndũgũ gwa kahinda kaigana atĩa nĩgetha akũhikie. Arabu hau harĩ kĩhiko-rĩ, harĩ nĩ ũrakora anake aingĩ nĩ maradĩti nginya andũ akũrũ kũmakĩra. Na tene tuoĩ mũirĩtu nĩwe ũbatiĩ gũkorwo arĩ mũnini, mwanake nĩwe ũbatiĩ gũkorwo arĩ mũkũrũ. Hena thĩna wa gũkorwo rĩngĩ wĩna mwendwa mũkũrũ gũgũkĩra ta mwanake. Thank you. Kĩrĩa mbere worio ũhoro wa kũndĩtana ihinda inene. Mũirĩtu Mũgĩkũyũ-rĩ, nĩ mandĩtanaga na ti kũndĩtana gwa thikũ, tondũ kũndĩtana gwa thikũ ici nĩ gũthiĩ gũkomania, mũthiage bash, ũkarara gwakwa ikara gwakwa thikũ ithatũ, na ndũkĩrĩ my brother kana my sister, tũrĩ ũndũ tũreka. Mũirĩtu wa tene matiĩkaga maũndũ mau, na ambaga gũtuĩrio mĩtugo, tondũ tene andũ magũranaga itũra. Ũkamenya kamũirĩtu ũrĩa tabia ciake ũrĩa ihana, mwanake agathiĩ akamũria. Mwanake athioria mũirĩtu, excuse me, mũirĩtu aribaga mwanake kũrĩ aciari ake. Akera mwanake atĩrĩrĩ, ũguo wanjĩra niĩ ndirĩ na thĩna no kwende, na ndũrĩ mũndũ no gwĩtĩkĩre, no amba ũthiĩ ũhoro ũcio wahe ũthiĩ ũhe aciari aku, mambe marie na aciari akwa. Na nĩ kĩrĩtu tene matũragio thiku, tondũ athiaga ũirĩtu wake ũgathiranga wake waninagwo nĩ mwanake ũrĩa mahikania. No rĩu ũrakora ona ũmũrandĩtana, ona mũirĩtu ũrauga atĩ arandĩtwo ta mĩaka 3, niĩ ndĩrakũndĩtindĩte wa 5, he ũngĩ wakũndĩtĩte wiki, he ũngĩ wakũndĩtĩte mũthenya, he ũngĩ wakũndĩtĩte mĩeri 2, he ũngĩ wakũndĩtĩte mĩeri 6. Ũguo rĩo kĩrũ kĩhũthĩre ndũrĩ mũirĩtu wĩ mũtumia serious. Ũgakoraga ũngĩ-rĩ, ona ena mwana, ũgakoraga ũngĩ-rĩ aburacĩte akanoga, arutĩte mahuta kwa gabata, na no areĩta mũirĩtu. Rĩu-rĩ, ũcio ti mũirĩtu, no mũtumia, no kĩrwo kĩhũthĩku. Na rĩu nĩguo ndoiga atĩrĩrĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ũtũrĩtie mũirĩtu waku na ũgathiranga waku-rĩ, thiĩ ũkore aciari, thiwe ĩra mwanake kora aciari aku marie na aciari akwa. Na nĩkĩo twaiguaga kwĩ njohi ĩtagwo ya njũrio, yokagĩra hau ya mũthuri kũrania, nĩgetha magetĩkanĩra, magatũmana, magathi makagĩa na rĩu makagĩa thoni na mũciĩ ũrĩa. Kĩndũ kĩrĩa kĩatũmaga mũthuri akahoywo ũthoni-rĩ, kana akahoywo nĩ mwarĩ kana no ahike kũu-rĩ, nĩ tondũ mũirĩtu no korwo rĩngĩ niĩ ũrenda kũhikio na mwanake wakwa, na no korwo twarĩ ndũgũ na mamu wanyu. Rĩu haha nĩ twathukanĩra thakame. Rĩu no nginya baba angĩoririo-rĩ, either ambe etĩkĩre mũicio kana arege. Na arege gwatagia atĩrĩrĩ, ndaugaga mũhĩrĩga, augaga mbarĩ. Mbarĩ ĩyo ya Irũngũ niĩ ndingĩra kuga ndĩna ũthoni nao gũkũ. Nĩ mũĩ andũ acio kĩmwana kĩrĩa kĩo nĩkĩo kĩiyaga mbũkũ itũra. Kĩmwana kĩrĩa nĩwe mwanake ũcio nĩanumire tũtwarĩte ng'ombe thoko. Akaigĩrĩra, agacaria matũhũ akaigĩrĩra, na akarega ũthoni ũcio na bunjo mũno. No we nĩaramenya gĩtũmi, na tondũ ndaramũka-rĩ, na inyuĩ ciana mũtiĩrwo-rĩ, na nĩkĩo iguaga nĩ wega kũmenya andũ ũrĩa ona kũu ũrahika nĩkũ. Na nĩ tondũ wa ũrĩa ndoiga harĩa mbere ndoiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twaregire kaũndũ gaka thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 1:4-rĩ, nĩ twaregire gwĩkaga goat eating gathering, get together tũraga kuo nginya yarĩ kuo nginya tene. Nĩ ithuĩ twamĩteire tũgĩtuĩka twĩ busy atĩ serious kwanyu nĩguo gwĩtanwo get together, ũkagwo ndũngĩoneka tondũ ũrĩ na curi na kwagĩa gĩkuũ nĩ wonekaga, no ndĩ wĩna bata gũkĩra mathiko mau ũkaga. Rĩu ndũgũka tondũ ũrĩa wĩna mĩhang'o, na haha nĩho tũkũmenyanĩra, nĩgetha wahikania-rĩ, ũkĩhikania ũtũrehere mũirĩtu ũrĩa ũrahikia. Na nĩkĩo mũirĩtu ndambaga gũkomwo nake atambĩte kũ-introduce-wo, nĩgetha no korwo kairĩtu gakora atwara kwanyu-rĩ, mwĩtanaga nĩ kanisi gaku, kana nĩ kanebiũ kana nĩ gakacini gaku, mwendera mwĩrũrĩra. No rĩu-rĩ mũroka kuugarĩra nginya mũciari-rĩ, nĩrĩo mũrauga kana-rĩ na gakĩrorwo-rĩ, kana no mbarĩ ici mũgĩkinya-rĩ, ũrĩa ũramũtũnga-rĩ, ona mũirĩtu kamba kũraiya ũndũ na hana Njoki ũrĩa wa Nyambura witũ ona gũkũ engineer. Mwaka umĩte kũ engineer mũthuri kana mũtumia ndekaiyũra maĩ, tondũ nĩ mũhikanirie
riu kihiko ni kirugamu no ni tondu hatiari get together mutiecemanagia riu thiko ici ri ona nikio kundu kuingi korakuo nigetha mugagicemania tondu ni micemania mingi ya family na chemani mathiko-ini tondu korotira mathiko mang'ania wanyu ni ukota kuhinga wira waku ni ukota wetha mundu akurugamirire ni ukota kuhoya rutha no ni ukorega kuhoya rutha riria andu maracemania get together ni ukorega guthi uwa githiaga uguo njitagwo Mwangi wa Chege kuma Njung'wa itu kiuria giakwa ni kiigie uhoro wa irua rihoyagwo niki na ni uhoyagwo irua na kungikinya mwanake ni athie kugimara atahoete irua kuri mundu uria ubatie kuhoya ni maundu mariku mamukoraga na thutha. Thank you. Sorry, ndari kana kirite gucokeria. Sorry, ni gucokeria gako. Hekire kimararurira kia madam uyu kia andu kuhikia kudate andu aria akuru. He different ya kudate na kuhikania. Riu ndona hata kuni clarify wega atiriri. Ni kudate kana kũhikania tondu ko ni kudate na ri tondu ko ni kudate na ri ndio no maraya no category ya kudate na me biacara-ini me thogora-ini riu marahikania siku ici. Okay, wa mbere ona mandiko ni maregete kuguria mutumia rika ria nyukwa nguo we mwanake ndwagiriire kuhikia mutumia wa rika ria nyukwa wago ni kuhikia mundu age muratwarana na kavohikie mundu wina age muratwarana kona mwana kana kona twana no ndukahikie mundu ucio mukuru gukira ona muthuri no uhikie mundu muninani ni gukira no ti muno to ningi ndogirwo ni kuguria rika ria mwana wa mwana rika ria muiritu waku nguo riu kiu ni kicio ni ciagararu riu ri hikia mundu wa rika ria ku tondu mekuo hikira mundu wa rika ria ku tondu mekuo na riu ri airitu ya thiko ici ri muthuri wothe airitu marauga ndiraiguire nyamu ingire kwa radio mwiritu akihojio ombitwo ni tatawe ombitwo ni muthuri wa tatawe na mwiritu cio ndari na hadafu na ndari na thoni no ndiramuiguira tondu gikuo kiramwita na egukua gikuo kiaru muno na mumenye uguo iritu arairia tatawe gucia ni murigitwo ni kindu kinenda-ini arairia tatawe atiriri tatawe kwanjere ahuro thimu ri hau ni aranjigua ta mwire ndari hakiri agia na hadafu ana mone koiga muthuri wega ri ni tukumuigira wega tukumenya muthuri igagwo mutumia muri atiriri ng'ania wadunya muthina ne mama guo na ona tiwari kari yaku ni ta wafanyi kithiti yango yaku ndotirarogwo thiko citurarora mbeca rai mbeca muracire hinda rigana atia nituraigua ngira turi ndigoko ya mutumia thia moca ni goko mana andu ndi mutiracigwa na inyuĩ ma content creator so mundu ucio wa mbere oya thahu ethaha naguo athaha oya eka undu wi mugiro agira acoka agia na kirumi uguo mundu ucio ri kiria ehumba uguo ta nguo ri ni ndiro na mathina megutwara mamwatakite ta muici ndari na rucio negutwarithia ngari ya milioni 50 no ndekumitwarithia ihinda inene na ni ekamuraga neguikara mucie nyumba nene muno ya bata muno na nyumba iyo kuu nikuo agacirwo ni ngasi iyo agurite kuu nikuo agathirira bara iyo arakira agithie gwake akaguthirwo ni ngari iyo agikira nikio turigo horo indi twicietwo premature death tondu mundu wothe ukua premature death ndari kigongona kia muratina kia njohi ya muratina njohi ya muratina ikoragwo na nongorio inya na niri ndathimi niyo twitaga ndathimi njohi ya muratina to niri mai ni muoyo niri ukiumaga njuki-ini njuki gia kiro gia gwetha na ndiyaga ni ihora ritari rithumu ritangihungwo kuma hau kindu gigwitwo niri kigwa ni kiri marungo gikuraga na marungo ni muthuri na kinya andu akona irungo riri ari nau no muthuri agayagira tondu anyua njohi na nongorio ya kigwa ri niwe mwiraga riu akamura atiriri muthuri ai no uthio kiri ni hindi yothe itacio no ciegaire agita ciana na mukakana na atumia yake akamegaira na mugikunda ndikaga wiru na nikio mugikwaga ni gukweta muratina itunda ritu ritukuaga ni ukuru wago ni gukua ni ukuru no ti gukua na miaka 30 miaka 20 miaka 50 miaka 60 ora riu muone thiko ici aria ko ni marathika andu aria nini tondu riu ya muthuri wa your sister waya muthuri kwanje no boko mune fafu wanyu muguciari tondu na mbia ni rakuo mechama ri urenda ta kwe mundu gathikwa na mbia kotangi haso uthie uri oguthie na nikio ndiraiga atimia re metagwo single mother nde marutagira ngobia muno na ndiraigira ndi ndiraiga gutire kindu mwana onongera kuhikia mwana mugatahikia mwana wa single mother no gitwirika ni akiretwo na ndafu tondu kingi matakiretwo na ndafu totio but 75% ya atimia a single mother ni mariraga ciana na ndafu muno tondu wa mathina cio ni cikuraci na mathina cikamenya muciari ni hasuraga ngai kumbe mami ni kiokiraga thaa 10
agathie marigiti kugira indo nigetha ukekere nyeni akigira nyumba thaa 5 ahetemete nginya kara gikerera andu nyeni ahete nginya moko ta barafu ni undu wakwa mwana ucio nake ria kagia na muciri ni akautunza wega turanyitana haya ukuritie irua rihoyagwo ni undu wa ki bas nikuhutetie hanini no kenjokere irua rihoyagwo nigetha turathimirwo uru tondu ni guciara na nikio tukoraga mama ithio thie na gatume kiasi na muratina kana ndio tuturume tutano na muratina no ya mama ria mukuru no ngikora mama ucio mukuru ni ahonokire muno ndekora horo wa Njohi ri ona ucio munini no anko ena kirathimo giaku tondu riu andu marahingiriciana irathimo cia ciana ciao ni undu wa kanitha mafiu athi wakora mundu akoni mundu ndige manda guku mwarigwa ne arenda kugurwo fiu na murume ne meharia ndu cio meharia uria mukumera tondu rikio moka mumere mbeca icio muroiga ri cigirire yaga na wewe tondu ruguo ri wina thire coguo ni etitie mukaguo muringeti na kabuti na roreja ithaburi kiretagwo roreja wagurire cigira nduthi ucio na igethi ori we mundu muroge nginya meciria ona kwa shaitani atangigwitikira tiga kwa Ngai gura indo oya indo cio kiu gietitio githiaga kiri kiu gietitio roreja ru rwetitio thiorogore na nguniko ya ruo twara na indo cia moyo kuigitoro itithiaga ithari rugamete uguo ni ciumagaragio na ngoima igakitondu githio kineanire ngitini kana mera ni ici kurehete irua rihoyagwo mama tondu niki tondu ma etagwo ma ni hari muciari wetagwo mami mama tata baba shosho muka aciari atandatu muciari wikirumi kire muno ni ako ni mama tondu we warurira na nikio yua sister agiciara ni makamuno ni kwirora matikaga ciana cia sister ciao yua sister agiciara akoro mundu ucio amuhire ihu neraga kumuhikia kana ateo kuria arahikite ateo wagiro ni ukawoe ciana icio ucirathime no ciciare na mburi nigetha ucihe rurira amuhire gaitu kicio mwire wa no ru urakora yua sister to ni arahikite muraite na murume aingatwo ndrenda komona matigatuke ni mekugaya mugunda na mugunda nginya weri ti kurogurite ni kuthio wahetwo mugunda tu waku ni wathogwo tondu nginya yua sister uyu ri thigira wake wi kou wake muingata niki wagiro na ikoro thogwo ni akuhete mugunda ni amwatwaranirie yua sister muiku na kihiko giake ni kiarema muthiathire hanini mwire ciko witu ukahaha akahaha limira ciara handira ciana ciaku marigo meri haria handira githukuma wa matuagire wethio komane magio kona cia mutu githukuma gatu haha Ngai akurathima maita matatu na ciana icio wacingata ithiaga na kirathimo giaku ona cio cienda hinya tono igaguciara cienda hinya tono cio igagwitama nigagwitithia mama uguo mathiaga na kirumi gia mautiagira kirumi na nikio murona na tabia kaka murakona andu amuranga ndiko hitha ngiugo uguo one kwa gwitu muiretu angehika muthuri akue mutumia arainukio araigatwo na ngari ya kurehete mwiri wa murume agitagwo mumaraya andu amuranga tarai nyu mwikite ciana muno mathina maria mwenamo tarai tofuri ture twe kwanyu tarai utonga wanyu cio muikate nigetha mugaeri tarai mwena ri hana tofuri mwena toingi biacara nyu ni cia thibitari biacara ni cia macira kuri mundu wanyu we njera na ngimathia makaga kuoneka ona mungigura Ngai niyo muraga acio moingatire magithiri iwe tamayuria wewe weri yungingatwo ngigwa atia andu a Ngai muiretu oka na ciana ciake ri tia kuingata mwana wa mwara wanyu tia kuingata mwana wa mwara wanyu ko ena kirathimo ari mukaribishe ni twetikire ikuruta magogona mwana wa mothe twekire twarigire magogona twarigire undu iria witu na ni mogwetikira teke tuthome kigo kihahai nigetha mumenye uria horo ndiramuhei nigetha muone ciguria ndimwiraga Jeremia 3:16 nithoma kigo kaingi karibu every my content nithoma kigo giki kiroiga atiriri Jeremia 3 mweri wa 13 haha iroiga atiriri Jehova egukiuga u atiri tarugamai magomanine manjira mutuirie uhoro na muhoe kirira kiria kia mithire kia uria mithire ya tene yatarie o iria yerekereire niguo mumirumagirire na cio ngoro cianyu ni ikahuruka mutuirie kirira kia mithire ya tene ya yatarie mwamenya kirira kiuri mukirumirire na cio ngoro cianyu ihuruke cianyu yage ndawa na cia Njohi cianyu yage ndawa hoya irathimo cianyu yage ndawa na cia ira kwagiriire cianyu yage ndawa no ru murari akiagararu nikiorona oria babu anyu araraceirio araria haramu niyo twitaga kiagararu
au na rotukire customer thibitari mwiritu rawainga urahikite agaigwa ithe ne akua na tondu mugunda ne munene na mbia oka guthitanga tathikire au ndirauda kuwa ndiga mwana wa mwana wanyu koka muhe mugunda mwe hago ikara muhe wako oka muhe na kwenda tondu wa mwana wanyu no mwana wanyu kwa ngioka akwira arenda mugunda aguthitangia gutwara igoti-ini ati arenda mugunda ri na muciari waku ne agaite ri mutikagiane mwira ciko no mugunda arenda ri ukana thabe tinia mono ri okona ona hatina nyombe no akogatagate ni sawa either ake kou ne kaburu wa muhe either endie ugwa endia bia cio nyita uguo ndakinya mucie ona ke menda ndathi kugira ta gurete ndawa reigwa kama twa reigwa hoi reigwa hai ajagiririo uguo ririgi iyo cancer ririgi ariaga icio muriro cio uriaga icio okaringi agathikwo agatigira mwana wake ciana cikiga tura uguo othe mathiete thi ore tuthomire haria hambere ati oro wa tiri korwo wi murume tiri nduciragirwo muko ndaciragira tiri murwanye kwa ngiwa ne ko mutunya mugunda na gatabia kau ne karoneka muno marataima muthuri muciari arora ko mathibitari mundu mokage no janja gathi magacora na wakiri akadraftro irwa riega ria muthuri kwegaya agacoka gathie na rangi akoithia muthuri ucio ciarame ewodi atekwimenya riria muthuri akua thiko na karuta maratiga baba ne gaite koni ni administrator ako ni ndeka ithano cia mugunda ni nda mutigara ige matigiru igire magathi igoti-ini karuta wiru ora jajire no gakire muraika ithe ndio kihorera wiru no riathi kwa au muthuri cio gaite uguo niguo kana jaji akiuga atiriri asa katibera akiuga no ha he na ndira kwera kumufafanwira wega mugunda uheanagwo ni mundu ria wi muoyo mugunda no wa muciari ti wa igoti. Another good example ni ndahikia muiritu uyu ni aciara ciana igire ciakwa na ni ndamuikata ni twatigana pura ni athie na turemagia mabuti na kuhaso ndamuikata twatigana we ni athie maisha makana ndaje makwa na ndahikia muiritu uyu na Ngai kwa munya Ngai aturathima na twagia indo fio na twatherema na ciana ciakwa cia thoma kwa munya kathi ukirine mutumia ore na ciana iria ciake igire ndamatete ri moke mathitange family ino yakwa ni marenda indo na mathi igoti-ini na indo ni maciakwa cioneke na maheane igoti tareke ngwire matiheagwo gutire kindu kimwe maheagwo ni igoti na kawatho gakathondekirwo 2010 na ni karite micie muno aheagwo indo nguo tondu heindi cia mundu mukuo nie ndaregete muri indo ciakwa ndi muoyo mwaheo ni igoti indo cia mundu mukuo uguo mahe indo nguo nikio uraheirwo nyomba endonu home ya milioni magana meri muramendia milioni 8 to mutie na ruo nayo uragura V8 ya milioni 13 egokuragira survey haria survey highway theka highway ekukira payment mwena uyu ungi unyuite makari makwite kumenya ntoni indo nguo imuragaga mugathira ntoni indo. Yes, ulia tu brother. Thank you sana Apostle wa Muhehu ni njitagwo Ng'ang'a wa Wangui kuma kwa Jema TV na kiuria kiria ingienda ujokerie ni ati hihi ni wega mwanake ukorwo akihikia mutumia wina cia. Thank you so much. A very good question. Jikawa boy. Thank you. Na ugikuyu-ini tigane andu maitirie uwe jikawa boy Ng'ang'a wa Wangui. Ng'ang'a wa Wangui mugikuyu-ini ri mwana wa kahii ndeitanagia na nyina wakoragwo ari kuruta nyina nguo mwana wa kahii eitanagia na gukawe na gucokerie kiuria giaku is a good question. Mwana akoragwo ari kirathimo na mwana ni utoka na gutire mundu kwa na utonga wa naihenya na munyaka wa naihenya ta mundu ta mundu uhikagia mutumia wina mwana kana wina ciana wabia nyite uguo nie njiraga andu ndukanahikie muiritu utari mwana ona wi mwanake etha muiritu wina mwana amwe kana igiri kairitu kau ahiki gatari mwana nige gukugia na niko tuturaga thimu-ini tuchataga Facebook acaragia nake na TikTok machataga na kwa Messenger na kwa nyamu gicitagwo himo nigicitagwo hi-fi macaragia tumia macaragia rume kairitu kau nige gukugia to gatire kindu kirakagia
mungena mutumia akwende na kiritu muiretu gathiranga ndangikuonera wendo brother wendo cio mukobe muheagwo tu aingi mugagero tuthumuni twendo tuingi mukobe muri aingi na nikionaga ndangetekera hutie thimo yake eko guo i ndio meturutura tumuchata tumuchitaga ri he kadanya na TikTok ine tu amugaka ikora mwana kira makira muri tu kamuitira gichuka kana gaita shoka ikamera kama unajua uchiti huyu mwanaume vuka sasa mugaka nini usitisha wangwana kama unajua uchiti huyu mwanaume vuka hii gutire muri uturo waruga kana makona kadege maraki atina no matimenyaga kadego kama nini wewe ni unasubua hawa jabu yake kwa yeye anaambia hata huyu demu wangu ananicheat huyo hebu imagine yakuja kuniambia hata na cheat huyu bwana yangu ali akarate unawatetea na kaitoro kama hugaga karate kama unajua kucheat fuka hapa kuvuka hapa aro akagwa kwa mtu oi babe na kucheat ture nitokucheat ugienda wega hikia ugienda gutonga na mathaa na ngai akurathime no kwiririe ngai ikimutumia na mwana ona akone igire kana ithatu mwana kwanja baraikia mwana wena ciana ithatu menya mweri efai umenye we fithi ya wana iyo ni wereire oyo ngewethirire fithi ya wana tu ni weherera na mahuthiro make hatire na vyo raruta mwana ucio thiri ekoragwo rimwe mutumia ucio ka umwende na wende ciana ici ciake na go surprise urararagira ndungirarira kegwe engarakano emwe kegwe karugano tigira ko ni true story kada yaguto to mwana ya high school kada yore yandikitwo petrol station ine petrol attendant ikihikia mutumia ena ciana igiri makihitania mutumia agithie athia gicira ciana igiri agicoka ndairo tha ikarete nyumba-ini mutumia agicoka na ciana iria inya kana ndihikanete ikarete oguo magicoka na ciana iria inya hindi ari ofu macoka na ciana iria inya ri ndamaingatire ndakwa true story ona ndinete miaka 10 story yo mwanake ucio imire akejia kuhanga kiria andu aya mekuria no ria andu aya megukoma akihanga akienda road aheo kanyumba kanetwo ni andu akira macokana ni ingi. Let me tell you, mwanake ucio akiroka wira the following day athire promoted from pump attendant to manager na kiheo mucio utigo ria aroete akiheo mucio ni company na waguikara na ngari yako mukuaga na muturo wake ugithie uraku atiriri kuhikia mutumia wina cira ni utonga fata wende ciana icio ona watakikana kuuri ni kuaciaritwo. Okay, thank you sana. Na kiuria kia mwisho kire ngienda ukuria ni kana hihi mwanake kana thaici kuringana mahinda uria macenjetie Apostle anake marakorwo makiuga age is just a number. Ni wega mwanake kuhikia muiretu mukuru kumukira? Ni kurito kirio kiuha hana bigatiriri ti wega kuhikia mundu mukuru gukira uguo kone miaka 3 au 4 another case cio no mukwaniriria wana tono ria we before na kiari aria 6 na 7 no mundu mukuru ri tigana nake kuu ni kuguria nyukwa nguo tuiguithania ngera kwa ida gwera kugatiriri ni ndacomocokera ngatho muno guka. Thank you so much. Jitagwo Apostle wa Muhehu ugithie YouTube kana nenda-ini kana TikTok kana Facebook ni ukunyona jitagwo Apostle wa Muhehu. Namba yakwa ya thimu ni ndangathaga njugo ikoro 0718 68 76 76 njiraga andu hurira thimu twaranirie nigetha ngora tukwirana gutie magona tungirutira thimu-ini nie ndi murutu wa magongona o mothe na ndi mutarani na wajita kwanyu mucinjoka ndi mwaririe ningamura haria thina uyu ukiire ni tukahathondeka haria thina ukiire urukiragira nekei tunine mirimo na ndwari na ikuo na mathina micii andu makoma manyitete utongo u no ta utongo wanyu wothe wi thibitari uri ungi urorete njera mwena mundu wanyu turaga njera heri twaranyu turari hagwo kwanyu kwiri twari uraga ni to ni mwateire mbugu he mundu ciri tuna mbugu mugicite mugicikia roi nikio mukwe mundu kuana na roi ora komwira atiriri uraithe muri tukwaniria nie wanyenda njikaraga Embu na gwakwa gutiukagwo na nie kanina ndahingire to ndanogirio ni wira wa ndonire riu nyambendie utunya andu rikina na ngira ndatunyite ndi moya muno mundekere basha icio na icunje icio tigai basha icio na icunje icio ndangagia kurathimeri tatwarira muthini kana mundu wina thina gwake kana mundu waite kuria mano inge tuthukuru thio murire kana mundu wina thina thio murutire mana ngai akurathima hau ngarikia ngoigo
ora thimå nä tå kwanäria niä njä kagä ngari maguta ngoka na ndoka akorwo tigogo na ndä raruta akorwo ndoka kwaranäria nä ngå canjaga 2,000 cia consultation tondå ngari yakwa ndä gä kiumagara ĩcoke må ciĩ na mahä ma ngui na ndä na mũgata wa mwana njätagwo Apostle wa Mũhĩu ora thimå nä tå kwanäria nä ndä mwendete. Thank you so much.